ndakwĩra ũmũthĩ ngai nĩatuĩkĩte mũteithia na of course we are blessed to be alive na nĩnjũĩ ona nĩ ũkeneire ngai nĩgũkorwo gwĩkĩte maũndũ mega na kĩroko kĩa ũmũthĩ nĩngwenda gũkũmĩrĩria nĩngwenda gũgwĩkĩra hinya na nĩngwenda kwarĩria ngoro yaku especially we ũrorete gũkua ngoro maũndũ matikoretwo me mahũthũ maũndũ matikoretwo me mega no ngai nĩakoretwo arĩ mwega maũndũ makoretwo me maingĩ maũndũ makoretwo me maritũ no ngai akoretwo arĩ o mwĩhokeku na especially ndũmĩrĩri ĩno nĩ kũrĩ andũ arĩa matakorire kĩndũ kwao andũ arĩa matarĩmĩirwo andũ arĩa mataugaga atĩ nĩ ngagaya kĩna ngwenda kũmwarĩria mwĩ gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya na mwĩ nja ya bũrũri mũtigakue ngoro ngai nĩ aririkanaga andũ ngai nĩ ekaga andũ ake wega ngai nĩ abararagia andũ ake na ngai nĩ oyo mũndũ na rĩtwa rĩake gũciarĩrwo background ĩna thĩna gũtingĩgiria ũgakorwo na future tondũ past yaku hatirĩ handũ ĩritamainaga ũrĩa future yaku ĩgakorwo past yaku no ĩkorwo nĩ ya thĩna past yaku no ĩkorwo nĩ ya mĩtangĩko past yaku no ĩkorwo ona ndwehumbire wega ndwarĩire wega but your future is spotless ndĩrĩ gĩko ndĩrĩ dosari ndĩrĩ kaũndũ ona kamwe he ũndũ ũmwe niĩ ũnyũmagĩrĩria mũno nĩ kũmenya atĩ ngai witũ he is a just god Paulo akiuga atĩrĩrĩ my god is not a god of partiality atĩ ngai wakwa ti ngai wa kwenderera na reke ngwĩre hĩndĩ ĩrĩa ngai agakũng'ethera kĩrathimo gĩaku gĩkamenya thomo wa gwaku na kĩrĩa gĩ gĩaku ndakareka kĩingĩre mũciĩ wene okorwo wĩ amerika akorwo wĩ switzerland akorwo wĩ germany kũrĩa guothe ũrĩ no thiĩte kũrĩmia kĩrĩa ngai abangĩte nĩ ũkainũkia kenya no ũkainũkia na no ũkarehe mũciĩ whatever is yours no nginya gĩgacetwo kũrĩa ngai augĩte no matter the competition no matter the fight no matter the opposition kĩrĩa gĩ gĩaku no nginya gĩkarandĩ gwaku ũmĩrĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ kũmenya kĩrĩa gĩ gĩaku no nginya gĩkaingĩra gwaku gũtirĩ mũndũ ũgacama nyama yaku gũtirĩ mũndũ ũkarĩa nyeni ciaku gũtirĩ mũndũ ũkanyua maĩ maku kĩrĩa ngai abangĩte kĩrĩ portion yaku no nginya gĩgatonya gwaku kĩrĩa ngai abangĩte kĩrĩ portion yaku no nginya gĩkaingĩra gwaku na gũtirĩ mũndũ kana kĩndũ gĩkahũndũra kĩrathimo kĩrĩa gĩ gĩaku gweterera kwa Hana gũtiatũmire mũndũ gwĩtwo Penina agakua ihu rĩake ihu rĩa Hana rĩakuirwo nĩ Hana ihu rĩa Hana rĩtiakuirwo nĩ Penina ona amũnyũrũria mwana wa Hana ndaciarirwo nĩ Penina ona amũmena mwana wa Hana ndongithirio nĩ Penina ngwĩre kĩrĩa gĩ gĩaku no nginya gĩkaingĩra gwaku